Tukamuigi tugithathaura magathiti Thacio gune thae magatigĩrĩra ndagĩka 26 mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa Septemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Ũhoro ũrĩa ũhetwo warie ngathĩti-inĩ ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, maũndũ ni tamaya. Ni wazi rais na naibu wake wanahitaji patanisho upesi. Raia bado tunasubiri Kenya Kwanza watutimizie ahadi zao. Wanasiasa wamerudi makanisani kuchapa ndimi zao chafu chafu. Abdalla katika sauti ya dhiki anauliza, je, Kenya twaenda wapi? Heko mhasibu mkuu kuanika uozo ulio serikalini. Taita Taveta yapoteza nguvu na mamlaka ya kukusanya kodi Makinon na Mtito Andei. Kuahirisha tena kwa tamasha ya Turkana kwa tatiza wadau. Watatu walioshtakiwa kwa ufisadi kukaa rumande siku 7 Eldoret. Diwani awasilisha ilani kuhusu hoja ya kumtimua gavana wa Kericho. Gavana atarajiwa kuandikisha taarifa katika kesi ya ulawiti Mombasa. Koti yavunja bodi ya ajira Meru kwa kutokuzingatia kanuni ya jinsia. Gavana Olelenku alenga kurithi wa Igoro COG. Mzozo wa rais na naibu wafumbia macho mateso harisi wanayopitia raia. Serikali yazimwa kuuza KICC huku sheria ya ubinafsishaji ikifutwa. Kazi ya polisi inauzwa shilingi 1,600. Ripoti ya Maraga sasa yadokeza. Abautani ya William Ruto sasa akisifu wakfu wa Ford. Ni mlima kumngoa Gachagua kama DP. Orosho niguo hetwo warie ngathĩti ĩno. Na mbere hagekĩrwo mbica ya Rigathi wa Gachagua deputy president ahana te mũndũ mũkenu mũno, na hakandĩkwo kibarua kutimua Gachagua. Mdahalo mkali kuhusu kuwasilishwa kwa hoja ya kumtimua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua ukishika kasi. Kibarua hicho si rahisi jinsi inavyoelezwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Mjakato wa kumtimua naibu wa rais ni sawa na ule wa kumfurusha rais, na ana hadi mahakama ya juu kusaka haki yake. Haya, me ngathĩti-inĩ rĩrĩ na ciradĩna ngathĩti thatũrũcinĩ rũmũthĩ rũgarũrwo page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti-inĩ rarĩ ũhoro wa mũndũ ũretwo Ruto's Mr. Fix-It. Na ngathĩti-inĩ roiga ũyũ nĩ mũndũ President William Ruto akoretwo ndũgũ nake, na ndũgũ ya kũracoka gũtuĩka nĩ ndũgũ mata o wega na nĩ ndũgũ nene ya ihinda iraya. Mũndũ ũyũ roiga atĩ makoretwo me ndũgũ na President William Ruto kahinda-inĩ ka mĩaka 30. Waigua nĩ Mr. Fix-It nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩwe President William Ruto atũmaga hĩndĩ ĩrĩa arenda maũndũ make marũmbũiyo kana hihi maũndũ make maramatwo na njĩra njegega, na rĩtwa rĩake rĩkaheanwo mũndũ ũyũ etagwo Adil Rashid Kawaja. President William Ruto aigĩra ũyũ Kawaja nĩ acokire gũthiĩ gũtuo mũnene wa kũrĩa rũhonge-inĩ rwa Safaricom. No rĩu mũndũ ũyũ ũretwo Kawaja nĩwe wĩ maũndũ-inĩ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio mũno maũndũ megiĩ deal cia wendia kana ũneani wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũrĩ kambuni ya ũhĩndĩ ĩtagwo ya Adani na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ wakiri na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ maya mothe aretwo Mr. Fix-It. Nĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ nyingĩ cia nja wa bũrũri na President William Ruto noe President akoragwo ehokete mũno ta andũ arĩa hihi mangĩkĩhũa mataro na acoke yukie mataro ta macio. Nĩ ngũtarĩria ndeto ĩyo tũrĩa ratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Gatheti ĩno ĩna mbica Chief Justice wa tene Maraga, na gatheti ĩno roiga where we get it all wrong with police. Gatheti ĩno nĩ ratarĩria ũhoro wa kamĩtĩ ĩrĩa David Maraga aratongoragia. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa nengeranire kũrĩ president o mwaka mũhĩtũku. Riboti ĩno nĩ yatarĩirie mathĩna marĩa makoretwo tondũ nĩ matũĩ na mathĩna rũhonge-inĩ rwa borithi. No riboti ĩyo nĩ yatarĩirie mathĩna manene marĩa me rũhonge-inĩ rwa borithi, na kĩũndũ kĩmwe nĩ kĩũndũ kĩa ungumania. Gũkũ ungumania to hĩndĩ ĩrĩa andũ me ũtungata-inĩ wa borithi. Riboti ĩyo nĩ roiga ungumania wambagĩrĩria o harĩa hakoragwo na recruitment, na andũ matioyagwo kũringana na ũhoti. Angĩkorwo wĩna mbeca, we nĩwe wendagĩrio mweke wa gũthiĩ rũhonge-inĩ rwa borithi kũratuĩka mawĩra ma borithi marendio ciringi 600,000. No mũno ateti nĩ moigaga maheo mĩeke ĩrĩa magĩcoka kũheana na njĩra itoĩkaine. Mũthia gwagĩkorwo kwĩna rũhonge rwa borithi
Ruteyoi na thina ngene ati borithi makaga gukorwo merugametie kinyi makaga gukorwo me independent magacoka gutuika maraterevwo kana gugithiorwo ni ateti ni undu wa maundu mangi uteti nikio wiguaga hihi borithi magika maundu maroneka kari mangi uteti ta kunyita andu na kumahingira maundu macio mothe ngatheti ya People Daily. Judges are busybodies. MPs kule mwana wa bunge ni marari na mwabururuko munene muno magiukirira magoti ririkana magoti kiumia kihituku ni mahitukirie watho jaji atatu ni mahitukirie watho na makiuga ati watho wa NGCDF ni mugaru wa watho giki ni kiundu kirarakite abunge ririkana abunge ni makoragwo mehocetie muno na maundu maya ma CDF nigetha makihote kuhana kama agikenia aria mamathurire giki nikio kiundu kiria mahotaga kwiyaka nakio kiundu giki kirahiuhire kurathie nginya gikiro kia MPs gwikiria majaji ciugo makoiga ati ni andu maraingirira wirorotano wao nikio marameta busybodies na makoiga majaji maya matioi ati majaji matioi maundu maria magikoragwo makihutia muingi ni ta majaji mataikaraga bururi-ini wa Kenya maundu macio mothe ni marataririo ni ngatheti ya People Daily na no nyambiririe kurikiria ndeto torera gitaririo ni ngatheti ino ya Daily Nation. Ngatheti ino nirari uhoro wa wakiri witagwo Adila Shad Kawaja uyu aratwire chairman wa board kuria gwa Safaricom na riri nirio andu mambiriirie kumwaririria ni undu wa itemi riake thiini wa deals ya mabilioni ma mbeca ti deal umwe ni deal kihiri na maya ni maundu ona megie kambuni ya uhindi kambuni ya Adani iria deals ni nyingi guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Kawaja uyu no bere ngatheti ino rega ni murata waku muno wa President William Ruto na ni umwe wa andu aria athiini muno hari andu aria makuhiriirie President William Ruto thaa icio gutunaririria uhoro wa deals ya mabilioni ma mbeca ciĩgiĩ kambuni ya uhindi ya Adani na Kawaja ngatheti ino rega hau gatagati-inĩ ka deal ici ciothe maundu maya mothe marathie na mbere megiĩ kambuni ino ya Adani hau gatagati. Ndeto ya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩ ndeto ĩrigithĩtie mũingĩ. Wa mbere ndeto nĩ ĩrarigithia mũingĩ nĩ tondũ wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩkĩrwo nduma-inĩ na ningĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na speed ũndũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na ihenya inene rĩtarĩ rĩa kawaida na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrigithĩtie ona gĩgakinya handũ gĩkang'ũrĩkia Kenya. Ĩno nĩ ndeto nginya ĩtwarĩtwo kũrĩa magoti-inĩ no na andũ matarĩkĩirie ndeto ĩno ya Adani na kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Rĩu ningĩ ndeto nĩ irĩmbũka atĩ Adani o aya me mĩbango-inĩ ĩno ya maũndũ maya ma kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA no riu ningi maundu-ini megie utambũrũkia wa ũtungata wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩtagwo wa UHC maya nĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo rungu rwa mũtaratara wa SHIF yani andũ aya maretwo Adani nĩ maraneo nginya maũndũ megie ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya. Haha naho nĩ kũratuĩka nĩ mekũrĩo kandarathi ya mĩaka 10 na thogora wa makĩria ma ciringi birioni 104 o rĩrĩa nĩ ndeto ingĩ iroiga atĩ Adani me mũbango-inĩ nginya wa ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nayo nĩ deal ya makĩria ma ciringi birioni 95. Ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria na Kenya nĩkĩo mareyũria kaĩ Adani aya karĩa nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũcoke haha Kawaja. Oyo Kawaja niwe munene wa kambuni ĩtagwo Dentons, Hamiltons, Harris and Matthews. Kambuni ĩno kũratuĩka nĩyo ĩraruta wĩra wa ũtungata wa wakiri kũrĩ kambuni ĩno ya Adani hĩndĩ ĩno deal ici ndagweta iciothe irathiĩ na mbere. Ũguo Kawaja deal ici ciothe cia Adani gĩthiĩ na mbere agagĩkorwo thĩinĩ wega thĩinĩ gatagatĩ-inĩ. Kawaja ndaragia mũno no akĩrĩ na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya nĩ aroigĩte atĩ deals ici irathiĩ na mbere nĩ deals cia bata na nĩ deals igũgĩkorwo irĩ cia ũguni mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kawaja atwarirwo kũrĩa gwa Safaricom nĩ President William Ruto. President William Ruto ririkana he maũndũ maingĩ erĩire mũingĩ na he maũndũ marĩa oigaga atĩ nĩ akahingia thikũ 100 cia mbere. Maingĩ kana tuge mothe marĩa erĩire mũingĩ atĩ nĩ agakorwo akĩmahingia thikũ 100 cia mbere. Maũndũ macio matiahingire ona mamwe matuĩkĩte atĩ nĩ makahingio na thikũ 100 cia mbere ona ũmũthĩ matirĩ mahinga. No he ũndũ President ahotire kũhingia kana ũndũ President ekire akĩrĩ na thikũ yake 100 wabici-inĩ. Kaũndũ gaka nĩ gaka ngũgũtarĩria. President thikũ-inĩ yake 100 nĩ amũrire Kawaja ũyũ mũratawe kana an executive director thĩinĩ wa kambuni ya ũtungata wa thimũ kambuni ĩno ya Safaricom. Thutha wa kĩndũ ta ciumia 2 kana ciumia 3 ũndũ ũngĩ nĩ wacokire gwĩkĩka. Hĩndĩ ĩyo John Gomi ũrĩa warĩ board chair kũrĩa gwa Safaricom nĩ acokire kũingatithio na gĩtĩ gĩkĩ kĩa John Gomi nĩ gĩacokire kũneo mũndũ ũyũ ũretwo Kawaja. Gomi gũtirĩ mahĩtia ekĩte no nĩonekaga mũrata waku wa president wa kabere Uhuru Kenyatta ũguo akĩhamũrithio nake President William Ruto agĩikarĩria gĩtĩ gĩkĩ mũrata ũyũ wĩtagwo Kawaja. Ũguo Kawaja
agicoka guka ni ikarira gite kia uge munene thiini wa kambuni ri thondekaga faida nene muno gitaru-ini giki kia Afrika irathiro kambuni ino ya utungata wa thimu kambuni ino ya Safaricom ni kambuni ya bata hari thirikari ni kambuni irutaga mawira maingi na thirikari na aria marugamirire kambuni ino ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom aya ni andu makoragwo mena direct ticket makoragwo mena kiingiriro kia raithi hindi ria marenda kuingira kuria State House andu aingi haha muno niho mambiriirie kumenyera kana kuiguira mundu uretwo Kawaja matiamui mbere mambirie kumuiguira wega haha na magicoka magitaukwo ati ni akoragwo na ndugu mata ndugu ndikiru muno na President William Ruto ni mutari umwe wa aria President William Ruto ehokete na akamehoka na njira nene muno ona gugacoka gwatuika niwe Mr Fix-It wa President William Ruto niwe mundu uria President atumaga akienda maundu make mathondekwo kana maundu maria matona njira njega na thabari nyingi President William Ruto akoretwo agithie nja wa bururi makoretwo magithie na murata uyu wake witagwo Kawaja agetikira koiga ni mathiaga na President thabari cia nanja tondu President endaga guthie na andu angihoka ati hindi iria arathie kuria na investors agaikorwo na andu mangimuhe mataro maria magiriire na Kawaja ni aroiga ati ni akoretwo murata wa hakuhi wa President wa makiria ma miaka 30 Kawaja uyu athomeire University ya Sheffield kuria mwena wa Ngeretha na kuratuika ni anatungata kana ni atungatite na ni kana hino arathi na mbere na gutungata bodi ni cia honge itiganite ta bodi ya Rhino Arc CMC Motors kambuni itagwo Atua Encop Africa na no anyitiriire thiini wa bodi ingi ciganona anakorwo ri chairman wa bengi ya KCB guku ni kuria rutite wira kahinda ka miaka 8 anakorwo bodi ni ya Kenya Power na riu no arateithiriria kambuni ino ya uhindi ya Adani gukorwo ikioya kiharo kia ndege kia JKIA ona kuratuika niwe wanatetera Adani cira-ini uyu wigie wendia wa kiharo giki kia ndege kia JKIA o ni cira utemanitio igoti-ini ni kamiti ya kuruira ihoto cia o mundu thegia wa JKIA na maundu maya ndagweta megi ugima wa mwiri bururi-ini wa Kenya ni kuratuika Adani anio maraneo wira wa utambia wa thitima guku bururi-ini wa Kenya ndeto ni iroiga ati wira wothe uria ukoragwo ukirutwo ni ruhonge rwetagwo rwa KETRACO wira wa utambia wa thitima wira uyu ni ugukorwo ukineo kambuni ino ya Adani ni kuratuika ati Adani haha megwikorwo makihuthira ciringi bilioni 95 gwa karaini cia hinya munene wa thitima na no megwikorwo magiaka substations ithatu cia thitima no nacio ndeto ni iroiga ati aya nao ni mabangite gukorwo makirogota ciringi bilioni 634 thiini wa ndiri ino ya thitima gaka ni kaundu karatuma Akenya morie kana ndiri ino ni ya uguni kurio ha hena uhoteku ati thitima ni igwikorwo ikigia goro nigetha hindi ya Adani magikorwo ni mekurogota faida yao ndugu no angikorwo ni ureciria ndeto ino ya Adani na thitima ni njogothanu reke ngutaririe kuria maundu mogothaneire na maundu mogathaneire maundu-ini maya megi ndiri ya Adani na maundu maya megi ugima wa mwiri Adani ni maraheo kandarathi ya guthondeka mitambo ya UHC iretwo Integrated Healthcare Technology System kana mutambo uretwo IHTS aria megwikorwo thiini wa kandarathi ino kuratuika ni mbeca marirogotaga no mbeca iria marirogotaga ona itiragwetwo ni mbeca cigana no gutuika maratuika ati marirogotaga mbeca na makarihwo kuringana na maundu maria mekuhingia maria megi kandarathi ino now haha ni kuratuika ati kambuni kihiri ni nyitanire wira-ini uyu wigi ugima wa mwiri bururi-ini wa Kenya hena kambuni iretwo Apparel Limited ino ni kuratuika ni kambuni ya Abu Dhabi ino ni kuratuika ati kiundu-ini giki giothe maundu maya megi mitambo ya ugima wa mwiri kambuni ino ina stake kana ina gikiro gia 59.5% Safaricom ya bururi wa Kenya ni irerwo irio haha ati ina gikiro gia 22.5% hena kambuni iretwo Convergence Network Solutions nayo ina stake ya gikiro gia 17.8% Apparel yo dagweta ino ina stake nene ni kuratuika ni subsidiary ya kambuni ingi o ya kuria Abu Dhabi neno nayo iretwo Sirius International Sirius ino nayo dagweta ni irerwo ni ya kambuni ingi nayo iretwo International Holdings Limited mwena uyu ungi Sirius yo gugwetete ni irerwo ina ngwataniro na kambuni ino ya Adani ati na ciere ningi igathondeka kambuni ingi iretwo Sirius Digitech Limited riu ningi ino dagweta iretwo Digitech ni kuratuika ati kuri mweri wa Julai sinyitanire na kambuni ino ya Adani ati ningi ni ciagurire kambuni ingi iretwo CoreEdge.io Private Limited ino nayo ni kuratuika ni kambuni ya utaramu wa AI kambuni haha igathogothanio ati ona ndungimenya no uri oyaga mbeca mubango-ini wa UHC thiini wa ndiri no ndungiuka kumenya wega mbeca iria oyagwo no kana hihi mundu aririhagwo mbeca cigana maundu maya mothe ma kambuni ino ni kambuni ithiite gukwanga ni ya kambuni ino ya Abu Dhabi maundu macio mothe makogothana he undu ungi haha wa bata
Mũriũ wa President William Ruto wĩtagwo Nick Ruto ngathĩti-inĩ ũraiga arutaga wĩra na kambuni ĩno ya Dentons Hamilton Matthews ĩno ya Kawanja na kũratuĩka nĩ gũkiuga deal ici ciothe cia Adani arĩa marakĩruta wĩra nĩ aya maragĩtwo Hamilton Matthews. O kambuni ĩno ya Dentons ĩno ndoiga ĩretwo Dentons HHM kũratuĩka noyo ĩrũgamĩrĩire kambuni ĩno ngũgwetete ĩretwo Convergence ĩno nayo ĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Maya nĩ maũndũ ma ũgũthanu na nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Arutwo 50,000 a mwaka wa mbere wa university tiganĩte cia mũingĩ kũratuĩka nĩ maremetwo nĩ kũrĩha bithi na he ũgwati atĩ aya mekwaga nginya gwĩka igeranio cia mũthia wa semester. Aya nĩ arutwo maremetwo nĩ marĩhi ma bithi nĩ ũndũ wa model ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yarehire ya ũteithio wa gĩthomo kĩa university. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga arutwo 138,500 nĩo metirwo thĩinĩ wa university, no harĩ acio ndagweta arutwo 50,000 nĩ maremetwo biũ nĩ ũndũ wa kũrĩha bithi. Aya nĩ arutwo mekĩrĩtwo gĩkĩro kĩrĩa maratuĩka atĩ no mahote kwĩrũgamĩrĩra bithi nyingaingĩ no matirĩ na ũhoti, koguo maikarĩte oro ũguo matoĩ nĩ atĩa. Rĩu MPs nginya nĩ maretete minister wa gĩthomo wĩtagwo Julius Migozo Gamba na makoiga mena kĩmako na mena kĩgagayo kĩnene kĩa arutwo aya gũkorwo makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma university, na makoiga minister nĩ abatiĩ gũkorwo agĩathana ũrĩa arutwo aya megũthiĩ irathi-inĩ nĩgetha matikahĩtũkwo nĩ igeranio cia mũthia wa semester. MP wa Marakwet East wĩtagwo Timothy Toroitich aroiga model ĩno ya gĩthirikari ĩno yarehetwo nĩ President William Ruto aingĩra wabici-inĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteanĩrio tondũ ĩno nĩ model ĩtarĩ na ũteithio kũrĩ arutwo athĩni arĩa nĩo aingĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa university. Arutwo kũratuĩka nĩ marabangĩte mũgomo wa gũkĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ ũndũ ũratũmĩte magĩkorwo makĩbanga mũrũrũngano, no mũrũrũngano ũyũ nĩ mambĩte kũũkanja. President nake nĩ amũrĩte kamĩtĩ ĩno, nĩ kamĩtĩ ndaya kana njariĩ ĩna members 129 ĩratuĩka ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmũrĩka model ĩno ya ũheani wa ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ gĩthomo kĩa university. Ndeto icio nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ndĩngũka tũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩngĩ no ririkana na mũthako wa gũcagũra gathandũkũ karĩa kagĩkwo na mbeca. Ũũ nĩ mũthako wa gũcagũra box 1 nginyagia box 6 na nĩgetha ũthake mũthako ũyũ ũrahihinya *496#. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tũnyitanĩire na Martin Janet nĩ tũrakũrehera mega kĩgoco mashinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka. Nĩ kũrĩa Royal Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo 2 njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩu. Christian Industrial Training Center Nairobi nĩ college ĩhotanĩire guoka nĩ ũbundithania wa kothi cia moko. Courses citũ nĩ ta ICT, Sales and Marketing, Automotive Engineering, Catering and Accommodation, Masonry, Building and Constructions na ingĩ nyingĩ. Tũrĩ na hostels njega na theru cia arutwo aitũ. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA na SIDAC. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere Nairobi, Pumwani, General Waruingi, Meru Road, njĩra ya gũthiĩ Gĩkomba. Website itũ nĩ www.citcnbi.ac.ke kana ũhũre thimũ 0722-954-039. Christian Industrial Training Center Nairobi, enhancing youth employability through an education that works. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Siwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds,
fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima. Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Kamuigi tugithathaura magatheti. Haya, riu ningi ni ndacoka nigetha tuthie na mbere na maria me ngatheti-ini rucini rwa umuthi. Ino ni ngatheti ya The Standard, na riu no tukwire uhoro wa riboti iria yarutitwo. Ino ni kamiti iria yatongoretio ni Chief Justice wa David Maraga. Ino ni riboti iria maneanire kuri President William Ruto igie mirutire ya wira na maundu aria makoretwo mahana ruhonge-ini rwa borithi. Riboti ino ina maundu ma bata na igatuonia kiria gikoretwo gigithumbura kana thina uria ukoretwo ruhonge-ini rwa borithi mbere kuratuika ni ungumania munene ruhonge-ini ruru. Ni kuratuika ati ungumania wambagiriria o hindi iria kwina woyani wa borithi, na haha he thina munene tondu mieke ya gutungata thina wa borithi iheanagwo kuri aria mena mbeca, na ni kuratuika mieke ni iheagwo ministers, ikaheo MPs, na mieke ingi igacoka ikoyo ni anene a borithi aria hihi magicoka kumiendia. Ni kuratuika ati mieke ya tharano guo wothe ndatariria mu Kenya agatigirwo kanya gakunderu muno ga gukorwo akiingira borithi, na kanya gaka nako ugacoka gutuika ni gakwendio. Na kuratuika ona ukinyanire gukorwo ukiingira gutuika mu borithi, andu aingi ni metagio kimanjika gia ciringi 600,000 nigetha maingire, amwe magakiremwo aria mena mbeca magacoka gutuika nio maingira. Riboti ino ya Maraga yaneanitwo kuri President November 21 mwaka wa 2023, na hindi ino kuratuika maundu maingi matiahotire kumbuka. Riu ni hindi maundu mambiririe kumbuka. No ni kuratuika ati ona kiumo gia thina uyu ni hindi iria bunge yacenjirie watho wa Security Act wa mwaka wa 2014. Uyu ni watho uria waigite ati Inspector General wa borithi ariamuragwo na njira iria itagwo competitive kana njira ya ucindani na njira ya utherini. Na watho ucio wahitukirio hindi iria kwari na mbara nene bunge ni ukuririkana Gladys Wanga agitiriria uria wari Deputy Speaker Joyce Laboso kumurikana akimwitiria mai hindi iyo ni hindi iria maragiria riboti ino. Riboti ya Maraga kana hindi macinjige watho uyu. Riboti ino ya Maraga iroiga hau watho wacenjeirio haha niho hacokire kuhingurwo murango wa mathina tondu borithi ni mekoraga magitongorio ni andu matari na uhoti kana andu mateyui, na andu maracoka gwathwo ni ateti. Na riboti ino ikoiga ukoroku na ungumania maya nimo maundu maria matumite wendia wa dawa cia kulevya, indo fake na matharaita ni gukoragwo na thoko teno guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Borithi ni makoragwo moi maundu maya mothe, no ni undu wa ngukumio na kiria maraneo. Riboti ino ikoiga thogora icio ikoragwo igithie na mbere, borithi matari na undu wa guciuria. Githie na mbere na maria me ngatheti ino ya The Standard, uririkane muthako uyu wa gucagura box urahinya *496#. Riu MPs ni maroiga ati mibango yothe ya wendia wa kiaro kia ndege kia JKIA kuri kambuni yo hindi kambuni ya ndani maroiga maundu maya mothe marugamio, na makoiga ino ni deal njuru na ni deal itagirire bũrũri-inĩ wa Kenya. MPs ni maroria gitumi kia deal ino kwaga kuhingurirwo andu othe kana makambuni mangi nigetha kugia na ucindani na nigetha gucoke kuoneke ni deal iriku ingikorwo njega muno kuri bũrũri wa Kenya. Koguo ni maroiga maundu maya marugamio kana wendia na uneani wa kiaro giki kuri kambuni ya ndani, maundu macio mabe matithio. Na ndeto icio roimirite hindi ino Minister wa mbeca nari mbere ya kamiti ya bunge ya kigina. Nowe Minister John Badi ni aratetagira deal ino muno ya uneani wa kiaro kia ndege kuri kambuni ya ndani, na koiga giki ni kiundu gikorwo gikiega na kiundu gia kuguna bũrũri wa Kenya. Githii na mbere na ngatheti ino. Riu governors ni marendekithia mihango yothe ya counties ikorwo ikirugamio ni undu wa wagi wa mbeca. Marendekithia total shutdown nginya hindi iria thirikari nene iricoka gutuika ni yarekereria mbeca. Kwina thina munene wa kimbeca kuria thiini wa counties tondu kuratuika ona kumwe aruti a wira matirarihwo mishara, angi ni gucwerera maracwerera, matirehota gutiri undu marahota gwika. Na Fernandes Baraza akoiga ati thirikari ina thiri wa counties wa makiria ma ciringi bilioni 104. George Natembea riu ni arera kanjo ya magavana etekere county hingo na maundu mothe marugame tondu gutiri ona thaa icio wira urathie na mbere ni undu wa wagi wa mbeca. Gwe county kuratuika aruti a wira me mweri wa gatatu matari mararihwo mishara, na kumwe county ni kwivanga ciivangite urihi wa mishara na ikariha na maundu ma ngombo. Ta kuria mwana wa Mombatha ni ngombo makoragwo menayo na bengi imwe, na ici ni ngombo ikoragwo ciina goro muno. Kema kia UDA
nä kä ama kä rorete gå tarå nä å ndå wa haro na ngucanio iria ikoretwo igithii na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie na mbara cia hana igũrũ gatagatĩ ka president na deputy president tayari secretary general wa kĩama gĩkĩ Cleophas Malala nĩ ũkũririkana nĩ erĩga kũmĩrio mana no rĩu nĩ ahanyũkĩte igoti-inĩ agokĩrĩra itua rĩrĩ rĩa kũmũingatithia oho rĩu kwĩna kĩriga gĩa kana kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gĩgũthiĩ na mbere na ithurano iria cirega gũtĩrĩrio cia macinani tondũ ithurano icio na ciatĩrĩrio rĩu kwĩna mĩhang'o ĩngĩ ĩracoka gũtuĩka kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩrorete gũkorwo gĩkĩnyitana na kĩama kĩa ANC na mũbango ũrĩa wĩho wa ũnyitanithia wa ANC na UDA ũyũ nĩ ũndũ wanĩrĩirwo mweri-inĩ wa gatandatũ na hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire gũthondekwo kamĩtĩ ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yerĩtwo yethe rĩtwa rĩerũ rĩa kĩama yethe rũri na yethe marangi marĩa mekũhũthĩrwo nĩ kĩama kĩerũ nĩkĩo kũrariga kana ithurano ici cia macinani cia kĩama kĩa UDA no igũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo kwĩna mĩbango ya ũnyitithia wa ciama nĩ kuga maũndũ ma ithurano mahota gũkorwo magĩtithia ririkana maũndũ maya mothe ma ithurano cia macinani cia kĩama kĩa UDA maũndũ maya maigĩtwo mũhohio ona thengia wa members ya kĩama gĩkĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno ririkana arĩa mendaga gũthurwo nĩ andũ marĩhĩte kĩama gĩkĩ nĩgetha metĩkĩrio kũrũgama na methe itĩ cia ũtongoria wa kĩama mũndũ wendaga gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kĩama kũrĩa gĩkĩro gĩa kaunti etegio ciringi 10,000 ũrĩa wendaga gĩtĩ gĩa constituency ciringi 5,000 ũrĩa wendaga gĩtĩ kĩa ward level ciringi 1,000 arĩa marĩ delegate ona no marĩhagĩrwo mbeca no ririkane andũ 190 nĩo marũgamĩte kuga nĩ marenda itĩ cia kĩama kĩa UDA mbeca icio ciothe ciarogotwo mĩbango ĩyo yothe ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yarũgamio no rĩu ningĩ ona rĩu ningĩ tũrambĩrĩria maũndũ ma kũrĩkĩria ũhoro wa manja ya ANC na UDA nĩ kũratuĩka kwĩna mũbango wa ũrĩa UDA na kĩama kĩa ODM ona cio ikũnyitana na nĩ kũratuĩka maũndũ maya marendwo mateng'erio nĩgetha kĩama ta gĩkĩ kĩa ODM UDA gĩgakorwo gĩho na kĩnyitanĩte tũgĩkinya mwaka wa 2027 ũguo maya mothe nĩ maũndũ marehete kĩriga na makaũndũ makarehe ngarari no ningĩ mbara ici cia UDA igĩthiĩ na mbere na gũtuthuranwo MPs arata Gachagua nao nĩ maroiga matigũcoka gũtũma mbeca cia maruta mao kũrĩ kĩama kĩa UDA na haro ici cia president na deputy president ciĩhĩrĩirie nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa wĩho wa kũhagũra Gachagua Major Dong aroiga ndarona kĩama gĩkĩ gĩgĩthiĩ kũraya agĩkorwo mĩcemanio ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩrekwo thaa 11 rũcinĩ kwĩna mairia atĩ nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩhithe matua ma igoti ihinda-inĩ rĩu mathĩna ma Gachagua no marathiĩ na mbere na kũingĩha gũgĩtuĩka motion ya kũmũkĩrĩra ĩrĩa ĩtemanĩtio kũrĩa thĩinĩ wa Senate atĩ gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩa gũthima maũndũ mbere ya mĩbango ya kũhagũra kwĩna ono nĩ dipstick Gachagua rĩu agekora harĩa vice president wa tene wĩtagwo Josephat Karanja ekorete oho arekora harĩa Amos Kĩmunya arĩ minister wa kĩgĩna harĩa ekorete gĩthĩna ta gĩkĩ nogĩo kĩmũkorete othe Karanja na Kĩmunya macokire gũtiga wĩra thutha wa gũkĩrĩrwo mona nĩ matindĩkirwo mũno Kĩmunya ekorete thĩinĩ wa gĩthĩna gĩkĩ mwaka wa 2008 na ekorete mathĩna-inĩ maya nĩ ũndũ wa wendia wa mũkawa wa Grand Regency hĩndĩ ĩyo motion yatemanĩtio nĩ Boni Halwale ya kũmũkĩrĩra Kĩmunya mbere nĩ oigĩte atĩ kaba akuĩ no ndegũtiga wĩra no thutha wa gũkĩrĩrwo akĩona haha ndangĩtoria agĩcoka agĩtitimũrwo agĩtiga wĩra Karanja nake arĩ vice president hĩndĩ ya Daniel Arap Moi agĩcoka gũka gũtindĩkwo na kũrutwo wabici-inĩ mwaka wa 1989 ũrĩa watindĩkĩte Karanja nĩ David Mwenje na MP wa Limuru hĩndĩ ĩyo wetagwo Kuria Kanyingi nake Mwenje akĩrĩ MP wa Embakasi hĩndĩ ĩyo Mwenje na Kanyingi nĩ moigaga atĩ Karanja arĩ na mahĩtia tondũ nĩ etuĩte ta president mũnyitĩrĩri Moi atarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na no oigaga atĩ Karanja nĩ agĩte mwĩtĩo na akehũra gĩthũri atĩ ona nĩ eraga ateti mamũturĩrie maũndũ macio no ramaigua nginya mũthenya wa ũmũthĩ Karanja okĩrĩrwo mũno nĩ acokire gũtiga wĩra agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa vice president Gachagua ngathĩti-inĩ roiga onake haha nĩho ekorete na haha nĩ handũ ekorete ihinda iraya rĩu tondũ akoretwo agĩũkĩrĩrwo na gũtindĩkwo kuma mwaka mũhĩtũku na Gachagua ngathĩti-ĩno roiga nĩ mũndũ ũroneka nĩ ehĩtĩirwo ti rĩu wambirie kwĩhĩtĩrwo nĩ mũndũ ũkoretwo agĩcemwo nĩ hĩndĩ Gachagua rĩu eyumĩrĩtie kwĩra mũingĩ maũndũ matirathiĩ wega nĩ arĩtie na ceceni cia mohoro kuga maũndũ ti mega kiumia gĩthiru Gachagua nĩ aroigĩte ona ndakoretwo akĩmenya maũndũ megiĩ president ndakoretwo akĩmenya ũrĩa president areka tondũ nginya diary ya president nĩ arĩkĩtie kũrutwo ataaramu nĩ maroiga motion ĩno ya mũngatana kũrĩa mbunge ya Senate gĩkĩ nĩ gĩtarano gĩa senators atĩ thirikari ĩrageria kũmenya nĩ senators aigana mangĩkorwo mwena wao ndeto ya Gachagua ya kũhagũrwo gwake kũngĩ nginya nĩ gũthiĩ Senate kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwamba gũthima kana maũndũ maya mathiĩ Senate nĩ makahĩtũka na njĩra nguhĩ nĩ ta census ga senators mareka mamenye nĩa magakorwo mwena witũ twatua kũhagũra Gachagua nĩ gĩthimo kĩu mareka ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu president William Ruto nĩ acenjetie rwĩmbo
Ni ukuririkana president akiuga ati maandamano ma Gen Z maheanirwo mbeca ni ruhonge rwa America rwitagwo Ford Foundation rwarikana kaundu kau. Haya rwimbo riu ni rucenjetie president ekuria mwena wa America bũrũri-inĩ wa America guku ni kwathiĩte kĩgomano-inĩ kia UN kĩrĩa gĩtagwo kia UNGA. Ne guku ni anacemanĩtie na president kana munene wa ruhonge rwa Ford Foundation witagwo Darren Walker. President acemania na Walker aroigire atia? Aroigire Ford Foundation niega muno na aroiga nĩ gĩtugĩ kĩa democracy na aroiga Kenya ĩna ngatho mũno na gĩkundi gĩkĩ kĩa Ford Foundation. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku Ruto oigaga Ford Foundation nĩ thũ ya democracy, akoiga nĩo mabangaga maũndũ ma mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩoigaga nĩo marabanga maũndũ marĩa monekaga karĩ maũndũ ma ũgũrĩru wa gĩthirikari. Nĩamerĩte ona no moime bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ tondũ nĩ maroneka nĩ andũ matenda gũikara na nĩ andũ arĩa oigaga nĩ ta thũ cia bũrũri wa Kenya. Athiĩ Amerika aroiga atĩa? Ndirĩ ndona arata taya megwĩtwo Ford Foundation tũkinya hau.